Ugereire barabara-inĩ no ukĩingĩra itũra rĩrĩ ũngĩciria nĩ itũra rĩgacĩrĩte kĩũrĩmi na aikari nĩ andũ akenu nĩ kĩheo kĩa rĩera kuma kũrĩ Mwene Nyaga. Ĩndĩ kĩu nĩ kĩroto o ta iria ingĩ. Ũgemu wa barabara cia itũra rĩrĩ nĩ takataka mĩena na mĩena, na ĩmwe kwa ĩmwe gũtwerekeria nginya mũciĩ mũnene wa takataka ciothe kuma mĩena na mĩena. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngũbĩ, itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra Ngarariga, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, kaunti ya Kiambu. Kĩara gĩkĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ ya andũ, na ti wendi wao, nĩ watho kuma kũrĩ kanjũ ya thirikari ya kaunti ya Kiambu kĩara kĩriganie na andũ. Kuma kĩara gĩkĩ kĩrehwo itũra-inĩ rĩrĩ, hau nĩho kĩeha kĩao kĩambĩrĩirie na gũtũra makayaga makaya mataiguagwo. O ta ciara iria ingĩ, takataka iria citeagwo gũkũ nĩ iria cimagigi na ciagĩrĩirwo gũteo kũraihu na andũ. Na twĩrĩga gũthika haha, niĩ ndĩrĩo mĩrĩithĩrie-inĩ yakwa ngĩigua andũ maiga atĩ hena kana karutwo iratathi-inĩ. Niĩ ngĩũka kuona ngĩkora nĩ kĩhĩ kĩarĩ kĩnene mũno. Anake arĩa mahuragia gũkũ kũrĩa anake methaga gĩa kũrĩa gũkũ kĩara-inĩ, niĩ he mwanake werutĩire agĩkenjera irima o gũkũ gagĩthikwo, na rũgano rũu rũgĩthira, na thutha ũcio niĩ ngĩigua nyingĩ nĩ kuonwo kana kangĩ. Kĩara gĩkĩ gĩitagwo nĩ Bata na Polypipe, icio nĩ kambuni na itigĩrwo gũkorwo cigĩita gũkũ. Ũndũ ũngĩ, tũrehagĩrwo ngui nguo tũtiũĩ kũrĩa cirutagwo, ndawa cia thibitarĩ ciuhĩire gũkũ nguo. Arabu tũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta community rĩ, gũtirĩ handũ twahucirwo kĩara gĩkĩgũrwo. Nao andũ arĩa matarĩ tha na arĩa angĩ maitaga takataka mĩrango-inĩ ya andũ handũ ha gũkinyia kĩara-inĩ kana amwe gũita barabara-inĩ kũndũ kũragererwo. Ngari ciaga gwa gũita kwĩ hĩndĩ ciaga gwa gũita ũkona ũtukũ metereire tũkome, tũkaigua kĩu nĩ kĩrori-inĩ gĩoka gĩkĩũka gĩkarekia tũgĩkinya thombe rĩ, hau he mahuti mamwe gĩgĩthiĩ ningĩ kĩrĩa gĩkĩgarurumĩra harĩa gĩgaita hau hangĩ. Ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aya nĩguo ũhutĩtio na njĩra nene, gũkũ aingĩ makiuga mũrukĩ na ngi nyingĩ mĩthemba yothe iria ciumaga kĩara-inĩ gĩkĩ cikoragwo cirĩ thĩna nyũmba-inĩ ciao. Rĩrĩa ndogo ĩyo yoka, maitho marahana kũgagata, ũkanjia kuona rĩu ndũrĩ kĩndũ ũrona marundurundu. Koguo kĩara gĩkĩ kuma rĩrĩa gĩokire nĩ kĩrĩ na mathĩna maingĩ moru. Ngi iria ikoragwo gũkũ nĩ nyingĩ, cia ngirini, cia white, mende na ciĩtagwo kĩrĩa ndinoho nene mũno cingĩra nginya mĩciĩ. Na rĩu ona to mũruke wiki, kwĩna ngi cia kĩoro ciroka mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩu ona ngi icio tũciona takinya rĩu tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Na rĩu rĩ, ngi ta icio rĩ, mwana ndangĩhota kwĩgitĩra, akĩrĩa irio, akĩnyua cai, ngi ĩgwaga ho, mwana arutaga akambĩrĩria kũnyua cai. Mũtumia ũyũ gwake na kĩara nĩ ritho na iniũrũ. Mũgũnda wake wa macani nĩ wathũkirio nĩ kĩara gĩkĩ na nginya mũndũ wake wa bamĩrĩ kũrwara. Ndihotaga gũkama nĩ ũndũ wa ngi tondũ nĩ ngi nene, so woha ng'ombe ũkame yanjagia kũrĩa ng'ombe magũrũ. Koguo iria rĩu no mũhaka ũmenyerere mũno rĩtikagĩe gĩko, koguo na nĩ rĩmbindaga rĩngĩ ũrĩkame ũrĩte tondũ cikĩingĩrire ngi ta igana rĩmwe ũgĩkama rĩ, iria rĩu nĩ ũkũhe andũ kweri? Aya nao nĩ atũũri a gũkũ, rĩu ũkũrũ-inĩ wao mehingagĩra nyũmba nĩ ũingĩ wa ngi na ndinoho. Matũthumbũraga mũno, ona rĩu mĩthĩna ũcio tũkarĩo nĩ mũtwe, rĩrĩa kwarokona rĩngĩ no ũhingire nyũmba na ngi icio no igũka, rĩu thĩna ũcio nĩ ũtũtangaga mũno. Ũgwati mũnene kĩara-inĩ gĩkĩ nĩ ciana nini iria cithiaga gũthakĩra kĩara-inĩ gĩkĩ, na kũringana na aikari a gũkũ gũkerĩkana kwĩna kana karakuire ica ikuhĩ nĩ kũrĩa kĩndũ kuma kĩara-inĩ gĩkĩ. Ũkona ningĩ nĩ icuba na gĩko kĩingĩ, na nĩkuo ciana iragera ikiuma cukuru na igĩthiĩ cukuru, angĩ makongania takataka ĩyo, ũkonaga e mũciĩ ena indo icio na nĩwe mwana ndarĩ kĩndũ atangĩoya. Okorwo nĩ arĩa mahuragia kĩara gĩkĩ kĩambĩrĩria harĩa, anake aciothe, tarĩu ona anake no magũtarĩre, gũtirĩ ũtũraga muoyo. Rĩu rĩ, ithuĩ na tũtirahuria rĩ, na nĩ tũrahuhia rĩ, tũtigũkua. Naguo bũrũri-inĩ wa andũ matarĩ tha na arĩa angĩ, endi mbeca matekwenda kũmakĩra arĩa angĩ, mekaga ũrĩa wothe mangĩhota gwetha mbeca. Ĩtĩkia kana ũrege, gĩko gĩateo gũkũ mũno makĩria matunda na ngũkũ iria cithũkĩte
kuri na andu monganagia na guthi guciendia thoko-ini itiganite. Aria mahuragia guku kuria nakio methaga gia kuria guku kiara-ini ndekora kirateithia na andu maraima kwambira o aria maroka makarogoterwo nguku guku magatwarirwo kwambira na matuika nguku irutirwo naku. O ta uria kihuhukanio kianoka gitiagaga kuguna nderi imwe, andu amwe ni mateithikite ni kiara giki. Sami Muraya ni umwe wao, na ndagienda kiara giki kininwo kuona ati niho athukumaga kumana na kurogota indo itiganite na kwendia. Ngajire takataka itagwo ni ngari cia kanju na private kuma Kino, Kiambu kinya kugwitagwo Dodora, ciothe ngari ciothe iraha guku niko nikio tukiriaga andu makaria ma 50 tukorwo twi kuu. Tuteithia na kurogota kono ma plastic ta maya niki ngari cioka ni turihagia ngari niki tukurigia kiri 500 twaita rigi ngari ta 4 nige mundu ekwaga maka 5 kana 1000 muthenya. Aikari aya riu ni merumite keni na kuga kiara kiu no nginya githamio mwena uyu, na magakinyukia makinya maingi maria ni hamwe na kwenja mitaro barabara-ini no undu uria ngari cia gukua takataka itangihituka, na ica ikuhi gutabania mirurungano magithingereria thirikari ya kaunti ya Kiambu inine kiara giki. Na ni undu wa kwirigireria kumana na kihera kiuru gia takataka, aikari aingi a Gibira mahandaga miti niguo kurigireria muruki uyu kumakora na hinya munene micine yao. Hatari undu tangaja makaya ma aikari aya ni marabatara guthikiririo na njira nene. Twaikara haha o mahinda manini na ona ithuĩ ni twahutio na njira nene ni muruki uria roima kiara-ini giki. Hihi ni mundu ukomete wira-ini wake kana ni uteti uingiritio maundu-ini ma kiara giki? Ngiribotera Inooro TV ndi itura-ini ria Kibira mwena wa Ngarariga gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Nie njĩtagwo Simon Kife.